Karibuni sana. Asante. Karibuni sana. Jose ya kiria ya oya nyambo yaku ri. Ino na microphone ndikomienda. Ikadime horia. Riu ri. Kuhana atia? Ni kwega muno. Ni mwatunyira wega muno na twakena. Thank you. Ni twakena ni gucera guku kwa Inoro. Karibuni sana. Nyambe ndimuthomere ndumiriri iria muratumirwo ni andu. Wa smile ya Karibi ni ya kumtoa nyoka pangoni. Asante. Kongo nyoka zimerire tene. Na toguo tu nginya kadere to fortune wawe riu ri handu haria ndirona ri we bebe ni cirandika mwena waku na kio ni boy child irandika koguo ni kawaida andu kwendana ni sawa niguo guthiaga wa ngari kwanyu niko kwanja Gwitu ni Murang'a. Murang'a riko Nimete Murang'a kundu gitagwo Mathioya itura ria Kiamuturi. Kiamuturi koguo Murang'a no kumia uguo ngandu marori Murang'a ni thiu we ndutigane na Murang'a ni kwega muno kumaga indo njega Jose kwanyu ni kugicagi gwitu ni Nyahururu handu hetagwo Shauri njiguaga ndaiguaga mundu wetagwo ni na kiande giake na handu wetagwo Shauri akaina Shamata kundu kugitwo Pesi ni naku kiande na ku kundu wetagwo Karamton kundu wetagwo kwa Njora kundu Resau Ondo na kina ku raini icio kundu gwethiarirwo na ndaigua ningi ni mucokire mwagathiriria horo wa Nyandarua kune Nyandarua kune thiini wa Nyandarua tumite kumwona Samido kaunti ni imwe na Samido Samido ko ni Njororoka wone Njororoka Nyandarua na gwitu ni Mairu inya Nyandarua na ni muoya ine by the way tumenyanire gatene ona tutamenyekete hende tuinaga tene muno badine ya Kamande nake hende ndari musa mwinaga kwa Kamando mwinaga Kamando tuine teo kahinda kanini na Kamande haja hende mari na Kamande Samido Njuri atiriri akina roro-ini eteretagwo niguguturira ri rwate Ngai wombire kina kiri wari o hau icio gucie atire thutha weherete kigoco arutire thutha karibu sana asante sana na ndakena muno ni undu ndaigua mwatambura muno Nyandaro na ndakena muno tondu naguo kina ngobu neho haitu riu hau neho ngeinukaga we nduikara ndinuka fly hau fry unamenya riu nake mundu kuria agiciarirwo nake muone akenda ninge gwithama thama kuringana na uria gurakeiga nikio keigaga ora wakari ni mwega muno kari nyamuteno ya Valentine tamuthenya wa Valentine ni ubangite atia ni bangite atia ni thaa ici ndauma haha nguthi Nyambe ndi koina baje mundu ni ahutaga ni wake huthira mahuri maku mothe haria riu no nginya Nyambe ndi wika alafu menye ni atia Nego ko dumurathi go perform umuthi kwaje umuthi nitore Safari Park dashigana kuma thinacara cia hwaini guthie piuru nginya mathaa maria tucemanie Safari Park mugithie mikate ya Safari Park tondu kama wajira ko ni kuria kwiragwo weru taringi ni kuonania ni mwanjitie andu ni manjitie kwamukira uini wanyu na makiria ku appreciate ati kwina quality ngiuma nginya nyimbo ni cia gikuyu kuringanaga rwimbo kuringanaga na uria waruina rutimataga ni rwa kabiririku ngutimataga kana ni Kijaruo kana ni Gikuyu kana ni Gikamba kana ni Gikongo kana ni Gikitaru ni tuina Kanungo na tutiwi ni kirugaga koguo tukenda beat na tukaigua ka message kanini hau o tore taru ni njokageria Ngai ngatho muno ni gukorwo ati nyimbo iria ni Ngai yaheaga ni cirogaga boundary ya Gikuyu koguo ri wakora atiriri okorwo ni rwimbo ta haha ni guteri kigo kiu gitihuthikaga tu no Mugikuyu kwina amukabiro ngikora akihuthira haha ni gute na ona wanyita kana thiu kiumaga koguo ngakigoca Ngai muno ni wa nyimbo ici thina cia Mugiti riu ri umuthi muthenya wa uri andu maigaga ati wa wendo ki wendo umuthi uranda kungwira atia mundu gitokari wa mbere ngukorwo ndi wira-ini no enda gukungwira mashabiki akothe mamenye ni ndimendete muno Valentines akwa au mothe ni mashabiki akwa unjirie turire kiregia kana wina mundu kini njurire mutikanjuria ni ndiroria no ndirageria gucaria gacira kana ngogera ngaga na ni muthoragio muno taritonda message iria nyingi iranjuria uguo ni muthoragio makiria in the public ni muri andu anini ni muthoragio muno
na nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ũrakĩona andũ nĩ marakenio nĩ ũrĩa tũreka na tũgacokia ngatho mũno. Mũirĩtu ũrĩa mũnini tarĩ ũrathorio ngĩmwĩra atĩa tondũ no marĩthorio kwanja ta mũthenya ta ũmũthĩ andũ aingĩ nĩguo mamekaga mistake ĩrĩa nene mũno ũtũũro-inĩ kagĩa mũrimũ nĩ ambe amenye nĩkĩ gĩatũma aingĩre industry-inĩ amenya ũguo nĩ akwamba kwĩyeheria na maũndũ mamwe nĩ agũkenera gwĩka ũtĩ no nĩ ambe amenye nĩkĩ gĩatũma aingĩre industry-inĩ tondũ kaingĩ Jose rĩngĩ mũthiaga nginya kũina irabu-inĩ koguo mũndũ tekũhota kwĩnyitia na thĩna mũingĩ mũno mũndũ tekũhota kwĩnyitia rĩ nĩ ũgwati mũnene tondũ we mũndũ we mwene no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitia no kĩrũngĩrĩria njĩra yaku kũmenya atĩrĩrĩ niĩ njagĩrĩirwo gũikara ũũ njagĩrĩirwo gũtũũra ũũ nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩkĩ koguo ningĩ mũndũ ũtakĩrĩ na kĩoneki nĩkĩo gĩgũtũmaga ahĩngwo koguo nĩ wega mũno gũkorwo wĩna kĩoneki nĩgetha ũmenye kũrĩa ũthiĩte. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ Jose ndeithia tafadhali kũruta nyĩmbo tondũ niĩ ndĩmũinĩire nyĩmbo ciake baada ya kukutana kwa Jubilee Rallies mwĩre andeithĩrĩrie ũrĩa ingĩruta nyĩmbo nani ũcio nĩ mũini ũrenda kũina okay ngwĩciria wa Mombatha kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkũmatigĩra namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ arenda no twaranĩrie mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ arenda show handũ tũmũthakĩre na Karibii gĩtirĩ thĩna Kari ingĩhika mboco-inĩ atĩa ingĩcoka gĩcagi atĩa kaĩ thikũ ici andũ mendire wendo wa indo gũkĩra tondũ nĩ nyĩmbo ici nĩ message mũkoragwo mũkĩtũma kaĩ andũ mendire indo gũkĩra wendo kũrĩa andũ amwe mendete mbia na kũrĩa amwe mendete o gĩcagi-inĩ koguo kũu ti kuga atĩ ndaugire ũguo nĩ kũmena andũ a mboco-inĩ andũ a mboco-inĩ nĩ andũ a power mũno naigua nayo kiumĩte o mboco-inĩ maragwa nĩ mboco-inĩ orera okay rĩu we uga wĩ mũ taũni kana wĩ mũ mboco-inĩ ndĩ guothe tondũ ndereirwo guothe no kũrerwo nĩ mboco-inĩ biũ high school nĩguo ndathire Murang'a kuma Maragwa wathire Murang'a high school ndigwetete Maragwa handũ no niĩ high school ndathire Murang'a no primary na gũciarwo nĩ Nairobi koguo born town ũciarirwo ku taũni kaũndũ ta kau rĩu rĩ tondũ nĩ njũĩ mũrĩ na andũ arata anyu na nĩ mageragia kũmũtigithũkania kĩwĩini nĩ mona hihi ũhoro ũcio okay gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota gũkorwo akĩyumĩria no arĩa mathakagĩra rĩngĩ chini ya magic nĩ oiki gũtiaga maũndũ ma mũthemba ũcio ũngĩka kaũndũ kega no nginya ũkorwo kwĩna mũndũ ũrenda gũgathũkia no nginya ũkorwo wetereirio gwĩragwo ngano na thawani ciĩke atĩa cikũranĩre rĩu thawani cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega mũndũ akoragwo agĩka he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwarimũ wa nyĩmbo mwarimũ wa wĩini that lady has a fantastic voice thank you so much ũcio nĩ mwarimũ nona arimũ ũrĩa nona ũramũhũrĩra ngita akinya ki gwĩtagwo kinya ki kai thank you ma thank you nĩ Ngai wamenyire atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini ndambirie kũina ndĩ kairĩtu o kanini kuma tuge class 3 hau ndari na songbook ndiuka nĩ wari kandika mbica mũini mwena ũyũ na lyrics mwena ũyũ no rĩu ĩyo yarĩ for fun no professionally ndambirie kũina 206 no ũgĩgoka ũrainaga arĩa tugaga underground no rĩu gũgĩgakinya kũndũ tũgũkũmenya na tukaiga nĩ wa Ngarĩ na nĩwe rĩ tũngĩgana ta mĩaka igana mĩthiru anga nĩ mwaka kuma twa record tũirio twega nĩguo ndĩrona wa Ngarĩ akĩmenyeka kĩndũ mwaka ũmwe na kĩndũ no rĩngĩ mathiaga irabu-inĩ nĩ makũĩ arĩa mangũraga kũu kũngĩ no inaga nginya country kwanja country music na by the way ndĩũragia atĩrĩ no mũthenya wa wendo nĩkĩ agĩkũmereire country music kana nĩ tondũ nĩ rĩcigo cia wendo ona ndiũ ngwĩciria nĩ dress code ĩyo ĩtukanagia andũ makeciria andũ a country nĩ andũ a Gĩkũyũ Travolta na Godfather makona tuhana ũguo kaũndũ ta kau ndathi gĩthomaga ndũmĩrĩria mũrathi na mbere kwĩrwo I like her dressing she's not like other ladies big up ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Rĩnji kuma gwĩthogora Gĩthũrai thank you arĩngĩ makenete anajira thank you nĩ mwekaga nĩ gũtũrehera Karibii na mũndũ gwĩtwo Jose nĩ makena mũno nĩ mũinire wanyu mũngĩrora industry ĩno ya wĩini makĩria wĩini contemporary tondũ rĩu nĩ mũcenjetie mũinire wĩhoro na cio nĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia tene mũhe ũndũ mũcenjetie mũgahe nyĩmbo cia Gĩkũyũ meaning njega na igatuĩka cia kwendeka kĩrĩa twĩkaga rĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ no nĩ wega mũno mũndũ agatwarana na mahinda kwa mahinda maya niĩ nĩguo njugaga
ti andu ingi muno manyitaga thimo na ngerekano iria nditu muno iria cirahuthiragwo na hau mbere koguo ithuĩ tũgoka kũhũthia rũthiomi nigetha mũndũ ũrĩa wĩ Nairobi kana mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Nairobi agĩkorwo rwĩmbo rũu wakwa no igua nĩ rũranyitwo nginya nĩ mũnjaruo rĩ koguo mũgĩkũyũ hatirĩ mũgĩkũyũ ũtaranyita ruga ĩyo koguo tũkahũthia message nĩ nditũ message nĩ ĩraria piũ no ciugo mĩtamũkĩre ya ciugo ĩgakorwo nĩ mĩhũthũ ningĩ mũno wandĩkaga nyĩmbo ici cianyũ rĩ ta rĩu ekari wandĩkaga ta rĩu ndaigua kiuga atĩ wahota gũkorwo nĩ kũhenia ũhene gĩcoke ũraciria ũngĩ maũndũ ũgereire kana nĩ na ndanakwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwake nĩ ndecirĩria ona ũrĩa arũina rĩ I can tell nĩ rwaku no nĩ ũrona ena ruo rwĩmbo rũu nĩ rwakwa ũrĩa mũndũ andĩkaga rwĩmbo mũkĩina rĩ nĩ maũndũ marĩa mũgereire kana nĩ sometimes ni experience sometimes ni rugano wanaigua sometimes ni kaundu ureciririria o uguo tu nagethio ni bebetu mangu itagwo Alice Wambui iyo ni ya marago itagwo wa mu design yajira ngugeithie muno yajira ni ya design yemo oya no ko design ira niwe it's just a simple dress no musibi uratuma ihane different no ni kindu kihana uguo kihana gikateini ingianika handu muciri-ini ri ndo marigweria no nguo Jose no ko designagira nguo ciaku okay okay kimwe ritwa no tatumwete Jane etagwa Jane no ko designagira na he mundu ngikora kiuria ta riu mundu angikwira atiri ni muthenya wa wendo koguo witikira andu makwira ni makwendete witikire uria designaga ru ici tu designaga inyatha ciakwa tondu hindi ciothe no ndikoragwo hana ni hari uri designaga kanyatha riu hena wa inyatha na he waru ta ciakwa kago perform na cia uria urehagira thogithi ni giaku